mwari wa maitu tiga gwitigira wa mona hau tukinyete twirerete na thina kuma twathutukania ya kuria na ya ikumbi no rio ngiana muigua ciamenyire kumatha wewe ona mundu gwitwo Tom ni amenyete kumatha reke ngujitio gari thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya Naikuru guku ni kwa His Excellency Governor Lee Kinyanjui na guku turi gwitwo Bahati na muthenya wa umuthi muthenya wa bata muno na muthenya wa mwanya muno na nikio njukite nigetha twariririe uhoro wigie ukuria kana uthii wa na mbere wa Bahati hihi ungimenya ukuritio niki ni ukuria wa kindu gigwitwo mahua ni mundagweta andu ingi mekuigwa Bahati ni njui ni mekurigwa atiri mahua makurio kuu mahua makuritio mwena wa nja na mau nimo tugukorwo tugitaririo ri Tom me hamwe na muthuri ugwitwo Harrison matwiri atiriri uhoro wa gukuria mahua ma wambiriria ri na ningi makoretwo makiruta wira una njira iriku na to uguo turaigwa ati riria maingira kuria mugunda na gwakinya ni gutwara mahua maya to guku mahua ma ni mathia makaingira kindu gigwitwo mayuru magakiambata uguo makaingira gategeini magathie mwena wa thi cia nja ni tugukorwo tugitaririo ndeto no na wa ndanduku ni mundu ugwitwo Tom na tukariganirwo tunyitanire hamwe na murata witu mwite Equity Bank nao ni matirithanite na mundu ugwitwo Tom thiini wa thafari ino na tondu tutietinda haha chai na karari ndureke tuingire kuo atia mwari wa maitu tiga gwitigira wa mona mau makuriirio guku Bahati wewe okondo na heo ihua kura njaro jambo uhoro wanyu hey jambo salama ndi guku niĩ nimeta kimiti wa Gitau nawe magagwita Tom Kirunji nawe Mase Wanjiru guku riko murimagira nditwekire njega biu no ndumwe wa bata muno gukorwo ati inyuere murarutithania wira ndio kana ni family kana no wira ndino ikorwo ni wandu aku asante sana thank you muno ndakira nigukumenya na ngukihoka ni agutwaraga wega uhoro wigi urimi ni kabisa we riu nduri waga mahua riu ni ateithikire ndatindaga ati wamwira na huku ni retea furawa gwa mugunda asante sana reke ngurekererie njiro turiko tukiaraniria turi o guku thank you bona Tom tunyite ogeni no tuire guku niku na haha kwanza location ino turi hihi guku niku guku gwetagwo Bahati constituency Bahati division Bahati location Bahati sub location niki gya kuguciria kurima mahua ni tondu migunda ino ni irimitwo mbembe miaka mingi na riu tukarora mbembe returns cia cio ri na ihinda ria ciraikara mugunda ri riu ngona ni ra take time na ikarehe gaciringi we kanini muno gatira kinyanira riu twarora horo wa mahua ri tweka research itu ri na twagia na arata aria matugaidire ri riu ria tuonire twika comparison ya mbembe na mahua ri kana mahua ni maratigia ni mahua mithemba iriku uhandite thiini wa mugunda uyu riu tuhandite variety igiri for now tukahanda variety riu ino urona vegetative state ni ndiroka itagwo Moby Dick na twina variety ingi itagwo Arabigum riu turima variety icio igiri na mahua macio ni mahua maetagwo summer flowers mathiaga magatukanio ria mundu arathondeka bouquet mathiaga magatukanio mahua tofauti ma red ma blue taru ma makome ma green marutaga tumibira twana green riu macio na mangi ma kirema Arabigum ri makome ma white marutaga tumu twa white riu matukanio green red iyo white iyo uguo purple niki igatuika nyamu itagwo bouquet. We are not the exporters, twina agents area matu exportagira kuo tunginya ukorwo na mugunda munene tondu agent iyo ri ni arokaga akoya mahua guku akoya mahua kundu kungi niguo gakinyia namba yake ria arenda koguo no ina kuota ya mugunda ri no ambiririe kurima mahua riu tiri no nginya ukorwo wi mwega na wi munoru no nginya wike preparation oria mundu akirima irio ici ingi no nginya urime mugunda no nginya ukorwo mugunda waku ni mutheru na pia no nginya wike salt testing niguo kimenya kana tiri waku ina mirimu kana nduri mirimu tondu taru mahua ta macio ma Arabigum tago muno ni mirimu ya bacteria iria ikoragwo tiri-ini koguo no nginya make sure pia tiri waku ni mwega na riu thiku ici maundu ma guthima tiri ni makihuthire koguo riu warikia kumenya tiri waku uria uhana warikia kumenya pia weather tondu matinda nyingi kundu kwina heho muno tondu ni magukura ni mekwigucia taru ma metagwo Moby Dick ri mane mugihanda kundu kwina heho ni megucagia muno no taru guko Bahati ri rira ria Bahati ni riega
tiri hiũ na tiri hehu, rĩ hehu gatagati. Rĩu ona rĩrĩa kwarĩte gũtihiũhaga atĩ gũkahana tarĩ, na rĩrĩa ona kwagĩa na heho nyingĩ gũtigĩaga heho kũhana ta kũrĩa Nyandarua. Rĩu gũkorwo kwĩ hehu gatagati, kũu nĩ tũhotaga rĩu gũkorwo tũkĩrĩma rĩu mahũa ta maya. Mbegũ cia mahũa maya rĩ, hihi cionekaga kũ, na rĩrĩa mũndũ auga nĩ ngwenda gũcihanda, nĩ kũrĩ andũ arĩa mahĩtũkĩtio gũkorwo makĩendia mbegũ? Kwĩna andũ arĩa metagwo breeders arĩa mahotaga kũbreed mbegũ ici, na kaingĩ tũgũraga kuma kũrĩ o. Na pia kwĩna arĩmi arĩa makoragwo mahandĩte mahũa macio, makaiga mbegũ icio, makahota gũcithondeka wega ũndũ mangĩhota kwenderia arĩmi. Koguo ũtanamba kũgũra mbegũ no nginya ũmenye mbegũ ĩyo kũrĩa yumĩte, ũhote kũmenya harĩa yahandĩtwo, nĩ ũhote kũmenya pia mbegũ ĩyo bado ndĩrĩ na mũrimũ. Tondũ ĩkorwo ĩna mũrimũ nĩ ũkũrehe mũrimũ ũcio mũgũnda-inĩ waku. Rĩu warĩkia kũmenya maũndũ macio mothe rĩ, rĩu no ũgũre mbegũ ĩyo na ũke ũhande. Ta rĩu hena iria tũgũraga magwacĩ macio tũtaga tubers, na hena rĩu ta maya, rĩu maya tũgũraga mbegũ seeds tũgaita natharĩ-inĩ, ũgathondeka natharĩ, ũgaita, rĩu nĩguo ũgacoka rĩu ũkamekĩra mũgũnda. Hihi ta tũtarĩria spacing yayo ĩkoragwo ĩhana atĩa rĩrĩa ũkũhanda mũthemba ũyũ na mũthemba ũyũ ũngĩ ũkoragwo na kĩgwacĩ? Rĩu mahũa mau ũngĩtũkũrora rĩ, wega rĩ, nĩ tũmahandĩte tarĩ bedi. O bedi ĩna raini 4. Na tũwekĩra spacing ya kĩndũ 30 kĩrĩa yani kĩndũ 30 cm kuma ihũa kũrĩ ihũa. Rĩu ihũa rĩrĩ rĩakũra rĩ, ũguo ũrona ta rĩu nĩ tũrĩrengete mĩtwe, rĩgũcoka rĩrute shoots ingĩ. Rĩu ũngĩcoka haha after mĩeri 2 gũkũ na ndũngĩoneka, gũkorwo gwĩ gĩthaka gĩothe, gĩkorwo rĩu nĩ rĩkũrire. Rĩngĩgakinya nĩ gũtuo rĩ, rĩkorwo rĩu rĩnyitanĩte kũnyitana. Kũrĩ na ndawa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra rĩrĩa tũrakorwo tũkĩmĩkũria maybe ta ku spray kana ona kweheria mathĩna marĩa mangĩkorwo? Ihũa rĩrĩ nĩ rĩendetwo mũno nĩ ũme ũyũ wa yellow. Nĩ gũkora ũngĩaga kũhũra ndawa ya ũme rĩ, nĩ rĩkũhutia. Na rĩrĩa kwagĩa na heho rĩ, nĩ tũhũraga kĩrĩa ndawa ĩno ya mbaa, ĩno ya kũrigĩrĩria mbaa kana heho. No rĩu ti atĩ nĩ ndawa cikĩrĩ na goro mũno, nĩ ndawa tu ici cia kawaida. Kĩndũ ũrĩmi wa mahũa rĩ, challenge ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩnene mũno nĩ ya thoko. Tondũ mahũa matihana ta kabici kana mboga atĩ nĩ ũgũtua ũrĩa kana ũtware thoko kana ũhe ng'ombe. No nĩ tũgeragia mũno kũrĩma mahũa harĩa tũramenya thoko ĩkoragwo ĩ peak. Kwĩ high season cia mahũa na kwĩ low season. Challenge ya mahũa mũno nĩ timing ya thoko. No rĩu wega wa thoko ya mahũa nĩ predictable. Ũngĩenda kũrĩma ũrĩmi wĩna mbia no nginya wĩgethe na gwĩbanga kwa kũrĩma nĩ kwamba gwĩbanga na ũhoro wa maĩ. Rĩu niĩ nĩ hotete gũthondeka water pan ĩrĩa rĩu twĩkĩraga tũmaĩ. Nĩ tũkoragwo twĩna tũmaĩ twa mũberethi from different sources. Tũrĩ na rũĩ rwa Kandutura, twĩ na rũĩ rwa Chania. Rĩu nĩ tũhotete kũgucia maĩ kuma njũĩ icio tofauti. Rĩu rĩrĩa ũtukũ maĩ macio matarahũthĩrwo nĩ andũ rĩ, rĩu nĩ tũhotaga gwĩkĩra ndemu-inĩ ĩyo itũ kana water pan ĩyo. Nĩ irima twenjete rĩnene tũgekĩra kĩratathi. Rĩu tũĩ tũu twĩngĩra tũnini ũtukũ rĩ, mũthenya wĩna maĩ maingĩ ma gwĩka atĩa, ma kũhũra mũgũnda rĩu makũhota rĩu mũgũnda wothe nĩ ũkũhota rĩu gũita maĩ wega ũtarĩ na stress. Rĩu ihũa rĩrĩ rĩrĩa tũrautĩra thaa ici rĩ, nĩ wa kũrenga mĩtwe. Tondũ ihũa rĩrĩ rĩuma thĩ rĩ, rĩũkaga rĩ kamwe. Rĩu rĩendaga rĩkarengwo mũtwe, rĩarengwo mũtwe rĩ, rĩkaruta shoot ici. Nona rĩkaruta shoot ici. Ici nacio ciuma nyingĩ tũkarenga. Nĩguo rĩu rĩrĩ twe stem nyingĩ, tondũ twendagia na stems. Koguo ihũa rĩrĩ rĩmwe ũngĩrĩma nĩ njũĩ rĩ, no twĩ nginya stems 10 na cigana? Na 5. Na ũndũ ũngĩ wa ihũa rĩrĩ rĩ, no nginya ũhote gũkorwo na ũrĩhete spacing njega. Tondũ rĩtiendaga nyingĩ rĩtunguhe mũno. Rĩngĩtunguha mũno nĩ rĩrehaga thĩna na ndege. Rĩu wendaga ka stem kũu gakorwo gaceke wega, no karute mĩbira mĩingĩ. Tũciĩtaga balls, icio cia green. Tondũ rĩthiaga rĩgabutwo rĩgatigwo rĩu ĩni ĩguo. Rĩu gĩgatukanio na ihũa rĩngĩ rĩ, rĩu rĩgathakara mũno. Ũrĩmi wa mahũa maya mangĩ rĩ, marĩmagwo nĩ kambuni ici nene rĩ, nĩ mendaga investment ya mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ũhote gũkorwo na ũrahota kũrĩma mahũa macio. Wĩra ũyũ rĩ, ũrutaga ũrĩa wika na mama kana he mũndũ ũngĩ mũteithanagia nake? Rĩu tondũ nĩ ngona maũndũ mangĩ njĩkaga rĩ, to ma mũgũnda rĩ. Yes. Nĩ ngoragwo ndĩ na manager kana rĩu mũndũ ũrĩa tũteithanagia nake wĩra ũyũ. He's more like a manager, a partner. Tondũ rĩu no ũkĩmenya rĩu wĩra wake ũrĩa araruta wĩra na performance yake rĩ, ĩyo nĩyo tũteithanagia determine ihũa rĩrĩ ũrĩa rĩkuma. Tiguo rĩu. Yes. Koguo nĩ tũkoragwo nake na rĩrĩa itarĩ gũkũ rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩmanage ũhoro wa andũ aruti a wĩra, ũhoro wa ndawa, ũhoro wa maĩ, maũndũ macio mothe. Rĩu nani rĩu ndagĩthiĩ kũrĩa kwa andũ arĩa Equity makĩga ciringi ngahota gwĩka atĩ. Ũkahota kũruta wĩra. Ĩĩ nĩ ũkahota kũruta wĩra. Rĩu wĩ mũgũnda, tondũ wĩra no nginya ũkorwo na mũndũ ũrĩ mũgũnda-inĩ o mũthenya
nĩ ũndũ wa kũrun the daily affairs. Very good. Yes. Etagwo Harrison. Yes. Nao nĩ ndenda twambe tũikĩrie ona tũgĩikagĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkoragwo na kĩũria gĩake, mũndũ ũngĩenda kũrĩrĩria hihi ngĩenda kũnyitanĩra na Equity nĩgetha mahote kũndeithĩrĩria, hihi ngĩenda kũrĩma mahũa maya, ona ingĩenda kũmenyana ũrĩa ingĩaranĩria na Tom nĩgetha ona niĩ hote gũkorwo na mũgũnda mũthaka ta ũyũ wa Tom, ingĩhota kwaranĩria nake na njĩra ĩrĩkũ? Ũndũ mũhũthũ, thiĩ thimũ-inĩ yaku twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa 22488 22488 nĩ tũgũkorwo tũgũcokeria kĩũria gĩaku, na twacokia nawe ũgĩikare wĩ mũndũ chamber kana mũndũ wĩbangĩte. Hau hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Nĩ tokonyo.